Ndakũgeithia mwĩroreri wa Wangũ TV. Niĩ njĩtagwo mũtaaramu J Mbaru. Na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ĩno niĩ ndĩ ta mũtaaramu na ngakorwo gĩkwĩra wega gotea wathii ja ciana mamboni ngehoka ona thaa ici no mũratwĩrorera wega angĩkorwo wĩikarĩte hau na mũrata waku onake ndũramenya kana terebiceni ĩno itũ korwo ũkĩmũhũrĩra thimũ mũkorwo mũkĩaranĩria na mũgĩtana inyuothe ngorwo ngĩmũhe ndũmĩrĩri na nĩngũkorwo ngĩingĩra kiugo-inĩ no itanatonya kiugo-inĩ ngũririkania wega nĩtũkoragwo na kiriniki itũ ĩtagwo Hakiau Clinic kũrĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera ndawa cia kĩmerera angĩkorwo nĩ ũrathebea wagatatũ tũgakorwo harĩa Diplomat House hau nĩho tũgacemania na ndagĩtarĩ ciakwa ciothe nĩgakorwo nĩcitũmĩte ningĩ mwena wa kũrĩa Thĩka nĩngakorwo kũrĩa Diplomat House ngorwo ngĩkũririkania wega atĩ nĩngũkorwo ngĩgũthakĩra nyĩmbo ciakwa cia ndaci na rwa ndaci rwarĩka gũthaka ndĩna nyĩmbo 2 cia ndaci na rekondeire studio-inĩ yakwa na ngorwo ngĩkũririkania wega rũu rwa ndaci rwarĩka gũthaka nĩtũkũina rũmwe rwa kĩgoco na twakĩina rwa kĩgoco movie yakwa nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthaka thutha ũcio na movie ĩyo yarĩkia gũthira nĩtũgũkorwo tũgĩtonya itangatho-inĩ na itangatho rĩu nĩ ndatangathĩire kũrĩa gwĩtagwo Karimoni na ngorwo ngĩkũririkania wega ta wega atĩ twauma haha tũgũkorwo tũgĩthiĩ Kesha kũrĩa kanitha-inĩ wakwa na niĩ ngũkorwo ngĩhunjia kũu na itanariganĩrwo no wega ngũririkanie wega atĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda mbeca cia na ihenya nĩ ũkorwo ũkĩigĩrĩra ciringi ciaku 10 nginya 5,000 harĩa Fortune Crush ũgakorwo ũkĩhotanĩra mbeca baribari na ũgakorwo ndũtuĩka mũndũ wa gũkomba we no kũigĩrĩra harĩa ũga cash out waigĩrĩra harĩa ũga cash out na niĩ ngakũririkania wega mũtaaramu waku J Mbaru. You guy my guy. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na we mũhũri wakwa wa mbica nĩndĩrona ndũranyita wega nĩ gũkaikare ha ngũrekondi kana ngũbute no ndute wĩra ũyũ ndĩ ika ndikũgianĩra nawe gũkũ studio nginya thitima nĩ wahoria reke njũke ngarĩhe tokeni tondũ we ndũramenya nginya ũrĩa irarĩhwo.